Minister wa Maĩ Alice Wahome nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ bata wa kũhanda mĩtĩ ĩrĩ njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na oho kũgucĩrĩria mbura. No tũkũnengere mũtĩ wage gũthiĩ gwĩka atĩa kũhanda no woe no thiĩ ũhande na wage kũrera mũtĩ nĩ ũndũ ũmwe na mwana nĩguo. Koguo wagĩa wahanda nĩ ũkũrora no ũrĩo nĩ mbũri kana wage maĩ nĩ wateithĩka. Nwanga twakiongerera mĩtĩ kwa hivyo hau tũnyite. Arĩtie mayarĩ mwena wa Kĩranga Kandara kũrĩa bengi ya Equity ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mĩtitũ maheanĩte mĩtĩ makĩria ma 20,000. Wahome akiuga nĩ eharĩirie gũkinyĩria mũingĩ maĩ kwa ũingĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Tũnyue na tũgĩe na ma kũrĩma. Hũra irũĩ nĩ ũndũ wa hau. Siapo ni sawa. Koguo wĩra wa mũjumbe ũmwe githĩ ndiakĩamba ndaruta wa kũrehe maĩ thĩinĩ wa Mũrang'a na thĩinĩ wa Kandara hau githĩ tiguo na githĩ bado mũtiũĩ twĩna thĩna wa maĩ rĩu hau mũtigũkĩndigĩra. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity taũni-inĩ ya Keno augĩte bengi ĩno ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 5. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũnyitĩrĩtwo nĩ thirikari and also community ĩno ya Mũrang'a. Na Mũrang'a tũrabata kũhanda almost 3 million seedlings. So far tũhandĩte 300,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.